matikahe mweke wa kwiyandikithia ta ikia kura, matikahe mweke wa waga kuheo mahe mweke ona kio githurano gitigekwo tondu oni marenda ona mugambo wao kuiguo gwika ni marenda gukorwo hari irebe-ini ona nio magakorwo makirangira uria kurathi haria mwena-ini wa ballot koguo ihinda-ini riri ringi ona ndigwiciria ona yahota gukorwo nio campaign iria igakorwo ya raithi muno ino iroka kuri mundu wothe people driven ni andu marecariria ni andu marauga ino niyo agenda itu uria gukwiraga haria mbere ona tithu atongoria kana ateti marera andu uria murenda ni ao marakwira ithu turenda thirikari taraia ni turenda thirikari iratubanga ni turenda thirikari irarora rucio rwitu na maundu maria mothe thirikari iraniire riria iracaria kura turenda mahingio. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Njĩtagwo nyina Irimũ kana nyina wa Kĩmani. Nĩ ngereire maũndũ maingĩ igũrũ rĩ Kĩmani wakwa. Kĩmani arĩ mwana mwĩrutĩri wĩra, arĩ mwana werutagĩra wĩra na moko make, arĩ mwana ona wendetwo nĩ andũ, no nĩ akinyire handũ akĩrwara tondũ okire akuanĩirwo haha arehirwo nĩ nduthi mũrwaru mũno akĩrĩagwo nĩ nda, tũgĩthĩnĩka tũkĩmũtwara private tũkĩmũtwara Thĩka agĩthondekwo agĩkoma wondi, akoma wondi agĩkwo operation na agĩtuĩka wa kuma agĩthondekwo agĩtuĩka nginya wa kuma thibitarĩ, no thutha wa kuma thibitarĩ na agĩikaikara mũciĩ tukiuga mwana nĩ ahona. Thutha mũtheri acokire tukiona akiambia kuga nĩ araturwo nĩ nda, mara nda nĩ ĩraimba, mara ngaraigua ta ndarĩ kĩndũ ararĩa. Thutha wa gũikara tuikarĩte ona mwaka ndwathirire nĩguo tuonire nda yake nĩ yambia kũgĩa thĩna, akiambia thutha wa gũikara ta mwaka ũmwe athi ũguo mĩaka ĩrĩ rĩu athi na mbere na gũthiĩ na mbere na kĩronda kĩu na thĩna thĩinĩ tũtiamenyaga, tuga no ũrĩa kĩronda gĩtakorwo kĩhonete thĩinĩ. Ndagĩka ya mũico gĩkiuma na nja, rĩrĩa kĩaumire na nja nĩguo anyonirie akĩnyonia ũrĩa nda yake ĩhana na agĩthiĩ akĩheo ndawa, agĩcoka kĩronda gĩkĩhana ta kĩoma gĩgĩcoka rĩngĩ. Nĩ twathumbũkire mũno tondũ nĩ tũthiĩte nginya Thĩka nĩgetha tũkĩmenya nĩkĩ twagĩthiĩ gwĩtuĩka bairo yake ndĩroneka. Rĩu nĩ akinyĩte handũ akemena ona akeyagĩra bata nĩ ũndũ wa thĩna ũcio aragerera. Rĩu nĩ akinyire handũ aroka nginya gũkũ anjĩra mamu nĩ njetereire gũkua tondũ rĩu kĩronda kĩu kĩrathiĩ na mbere na kuma mahira, ndangĩkĩra nguo no ehumbĩrire majaketi. Rĩu kĩronda kĩu kĩrathiĩ na mbere na kũneneha. Rĩu niĩ rĩrĩa anjĩrire ũrĩa araigua niĩ ngĩmũrora ngĩmũiguĩra tha, niĩ ngĩgĩa stress. Ndĩna ciana ingĩ gũkũ, ndĩna mwana ndĩrathomithagia grade 9, ndĩna mũirĩtu ũngĩ wĩ haha ena kana. Rĩu niĩ ngĩgĩa na ihinda rĩritũ mũno ndingĩhotire kũmũteithia, no niĩ ndamũteithĩtie harĩa ngũhota tondũ ndatigire uma thibitarĩ na ndiamenyete ndaugĩte mwana wakwa nĩ ahona nĩguo ndacokereirwo nĩ thĩna ũcio wa gũkorwo ekĩtwo operation agacoka akagĩa thĩna. Rĩu niĩ nĩ nginyĩte mũico tondũ hĩndĩ ĩrĩa twathire erirwo no nginya ekĩrwo kĩraka. Kĩraka kĩu tweragwo 30,000, 30,000. Niĩ ndiarĩ na mbeca, niĩ ngĩrigwo ũrĩa ngwĩka. Rĩu ndiahotire ũrĩa ingĩmũteithia, ndageria gwĩciria tondũ nĩ andũ akomete Thĩka no andũ maringirwo nĩ tha makĩndeithĩrĩria akiuma thibitarĩ. Rĩu niĩ nĩ nginyĩte mũico nake nĩ akinyĩte mũico tondũ nĩ njagĩte ũteithio rĩngĩ ingĩmũteithia naguo. Rĩu ndirĩ na ũndũ ũngĩ, ngĩmwĩra Ngai nĩ ekũringa kĩama, Ngai nĩ ekũmũririkana tondũ ti gĩkeno kĩa mwana gũtũrĩra thĩna
Kinya andu akimena na akiura na agithie ona ndanjirire kuria athie ona thaa ici agioka guku ndatwira kuria ikaraga no mwisho niguo atwirire haria arogota ni anjirire arogota maratathi to ndari wira angiruta agathie hau kwa mari kuria andu amaguragira ciana takataka ici gura gucuba irogotagwo na magotoni akona gia kuria riu ni ndanjirire gwe ndacokire kwirwo ni andu ni ndageri kumwira ni ahithire nyanegire ni ahithire bio tondu anjire ni mamu njetereire ogukua tondu riu kuringana ruo ruria ndiragerera ndihotaga kuria ndihotaga kunyua ria kwagiriire ona kuria indo iria ciagiriire tondu ndaria thia na mbere na kurwara kironda kiu githia na mbere na kuimba tondu riu nda yake iracuhite pio igoka haho Kimani ona ndungiramenyire tondu aria kiraruma kuo mahana uguo ndangihotire gwikira nguo ta arumia aria angi tondu anjira riu ni akinyite mwico onake agira bata onako na kabi gukua no riu ni ndiramwira ni ndiaguciarite okue ni ndaguciarite uture muoyo no riu Ngai angigate manjira okorwo Ngai ni no ukahona no ukahona riu ni arakinyire handu agioka akinjira uria arenda ngimwira riu ni Kimani ndire no hoti na ni urona ndire no hoti okorwo ni nyumba njoka ngahingirwo okorwo ni wira thiaga kahua gutua kahua gibarua kia mugunda nigetha ciana ici ingĩire ni ingihoya korwo hagia na mundu ungihota kurumbuia mwana ucio ahone ahote kwiyethera ona ndakahe nie we ahote kurugama ta na aria angi ni njiguaga ruo muno ngiona mwana ucio wakwa ni athukumaga ona ngiamweheire wira ta uyu wa mjengo ni akaga no thaa ici ndari undu angihota kwiyikira ndangihota ona kwirutira wira wa hinya ndangihota nginya ona kibarua no athire street ni arogote manyamu kuu nigetha one gia kuria na nie ni kwirwo nderirwo ria kaga ndari anjira no he undu umwe ngenagira Ngai ni tondu Ngai ni amuturitie muoyo nie kiria ingihoya andu a endi mwega na andu aria mari tha na andu aria biu manakorwo mena tha thiini wao mandeithirie mwana ucio na aria atuike wa kuhona ni tondu gutire kindu kiega ta muoyo wa mundu kuhonokia muoyo wa mundu ni kindu gi bata ni ti gikeno giakwa gukua mwana mieri 9 ngamurera ngamukinyia hau agatuika ni ekunjura ni ngihoya andu a wendi mwega mundeithie uria mungihota mwana ucio one nikakenera Ngai na nikamucokeria ngatho iyo niyo history ya Kimani kuringana na uria ndimurerete mwana mũru na ingiruta mbica ciake ni mwana wari mwega ni mwana wari strong na ari utiganu na ciana iria ingi ni mwana ndamurerete ndimwendete ni tondu gutiri muciari ukua nda mieri 9 amenete mwana ndimwendete no ni hoti tari ni tondu na baba ni amtuteire ni ona ndikaraga uguo baba ni atutiganirie ni ndire mundu ungindeithia